Njorua cia mahenya matiganite kuma thukuru-ini cia muthingi cia kaunti ithano cia gitaru gia gatagati wa bururi ciragomanite Thika gwetha njorua iria cikarirukia bendera ya gitaru giki thiini wa mahenya ma gibururi. Athengeri kuma kaunti-ini ya Kiambu matongoretio ni William Komen wa thukuru wa muthingi wa Gashororo Juja magithamaka thiini wa mahenya maya. Tumekimbia, tumeenjoy, tumeentertain watu, pia naona tumeentertain pia watoto wenzetu, wanafunzi, na pia tukiweza fika kwenda kurepresent Central Region, maybe hapo tunaweza work hard ili tuinue pia kikombe. Njorua ici riu cikiranira gukagiginyana na gutigirira gitaru giki nigigeka wega thiini wa mahenya ma thukuru cia muthingi ma gibururi. Kenyaga ntwateng'era no tuteko give up, no tuna long races and short races ya twacida twathi na lock tugucinda inyomo ko skuru kumubara mutuhoere muno na tusinde twa perform wega aria Ngai atukinyithia nitukoretwo tukirutaniria muno na arimu itu nimakoretwo magitu support muno thiini wa athletics riu tukinyite handi tondu wa Ngai hinya witu kana hoti twende netha ciake tukinyiriria nitwa promise Nyandarua nitukwirutaniria twathi kuu national nigetha tuhote guthire na mbere. Mwena-ini wake muigi kigina wa kiama kia mahenya guku bururi-ini David Miano na uria uma mugeni wa gitio mahenya-ini maya akiuria anyiti itemi hamwe na aigithia kuhura njeki mahenya na muno makiria gitaru-ini gia gatagati nigetha gukuria iheo cia mbeu njithi. Mbere arutani manyitane na aciari, macukuru manyitane na aciari mahote gwikirira muno makiria uhoro wa gutindikana na iheo anyitithania na githomo kiria ari nakio akorwo athiite mbere muno morere kuma haha ikombe iria tuhota kuheana uniform tuhota kumahe nigetha magiteng'era makona uniform na twerana nitukwaria na governor othe aitu wa Central Region kana mwena wa gatagati ka bururi na nigetha haria mangita guteithia nao maingira mateithie. Ateng'eri na thukuru iria ciarikia kuhotana thiini wa mahenya maya ma gitaru gia gatagati wa bururi nio magacoka mathie marugamirire gitaru giki thiini wa mahenya ma gibururi kiharo-ini kia Olen Timama kaunti-ini ya Narok kiumia giukite. Ngikuhungira handu-ini ha Inooro TV kuma kiharo-ini gia Thika, njitagwo Moses Ngige.